Mĩhang'o thibitarĩ-inĩ wa Tigoni yambĩte kũrũgama kwa ihinda rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumatatũ thutha wa aruti wĩra 30 a kandarathi kũiga mĩro yao thĩ makiuga matirĩhĩtwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5. Marauga atĩ mũcara wa mũico mamũkĩrire mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru na wokire wĩ manuthu, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩtũrĩre yao. Rĩa tũikara thĩ na nene itũ matwĩraga mbia cianyu nĩ iroka na mbia cianyu nĩ tũgũcaina by next week. Twete next week tũkomĩrĩria na tũkaruta wĩra ũndũ ũcio ningĩ ũgoka ũhĩtũke ũkariganĩra. Rĩu haha nĩho tuona rĩu nĩ twanoga na twauga twethe atĩ tuoneka nĩ tũgũthikĩrĩria. Marauga mageretie gweterera na gũkaĩra mũmandĩki no hĩndĩ ciothe marandora mehandĩte maguoyohagio na kwĩrwo nĩ megũbutwo wĩra, na rĩu marahoya maiguo kuona makoragwo makĩruta wĩra wĩ ũgwati-inĩ makĩria wa gũtungata arwaru a mũrimũ wa covid-19. Rĩu twakĩũria ũkĩbuta tũgĩtia haki yaku ti mũndũ waruma tiatĩa mũndũ wacinũra we na haki yaku ũretia na nĩ mbia ciaku ũrutĩire wĩra ũretia andũ acio no athiĩ ũgwĩtĩrwo nĩ ũkũbutwo wĩinũke. Gavana wa Kiambu James Nyoro arauga kaunti ndĩkoretwo na mbeca njiganu cia kũrĩha mĩcara kũrĩ aruti a wĩra othe kaunti-inĩ, no akĩũmĩrĩria aruti wĩra aya amerite atĩ mĩcara yao nĩ kũrĩhwo. All the counties have been suffering from delays in exchequer. We are lucky that we have been able to pay, we have paid up to the February salary for all of our workers. We are ahead of March and we are hoping that we'll get an exchequer this week to pay the March salary. There could be delays here and there, but those issues will be dealt with accordingly. Thibitarĩ ũyũ ũrakorirwo wahingũrĩrwo arwaru a mĩrimũ yothe, no thutha wa mũrurumo wa gatatũ wa mũrimũ wa covid-19, Gavana Nyoro akĩmĩcokia gũtungatĩra arwaru a mũrimũ ũyũ, na rĩu thibitarĩ ĩno ĩrĩ na arwaru makĩria ma 50 arĩa maramũkĩra ũrigitani kuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.